kiuga akiuga ngiona nguru muti iguru ri someone definitely put it there. Yes, nguru ndingikihamba muti so in this life you have to appreciate that you're a tortoise on a tree. You have to appreciate who put you there. Yes, maita maria maingi ri tene waitura titene muno ri mundu ayuka kuona miaramano ya gicukari ni abataraga mundu ukumunyita nguru amuigirire ki muti iguru. Oh yes, hau niho mundu atuikaga rindu akirikia thukuru ukonekana gicagi ri migunda ni yagairwe gicekeha gutire kindu mugunda urutaga kindu kingitwa financial. Yes, na hihi we ni ukiukaine ona woya icembe ri gutire undu meaning ifuikaga mugunda na nduri muramati wa itina cia majani kana kahua ukonwa atiriri we riu ni wetherwo warie kundu kuriku gundu kungi. Oh yes, ni uguthie gicuka gwa tata guo ndio tondu andu magikaga subsistence farming iria ya kuria na kuhe mahiu mahuti irio. Yes, irio mwahanda no cianyu cia kuria niguo riu hau niho watuikaga riri loja. Loja is from the word lodging. You lodge at a relatives who seems you have to have seen the light before you. Kana wagikinyira guku gatena tene na agikinyira. Oh yes, ukaigua kwa hurwo thimu wa magi kariukinya akirikirie thukuru we na handu hanyuire bangi guku ri no boka ukaheana mikana iguku bangi ni anyuirwo biu na njohi ihoretwo kantata kantata eyo ni atene we marika matakorete kantata tureciria angiuka na kuu ri mutingimwagirwo undu angika na aria berugamie tutanamenya undu ucio ungi ni maheni matikamenya undu ungi ni woka guku wihangi ni woka guku gia mutwe tureciria karori to guku ri ni turona tangihika na ihenya na ti wega mwana ucio ni munini kana hirwo ena icera ritari riega na anake inanake guku me mituki ti mari ya nduma watiendaga kuona muiretu reirwo kanitha Riu woka Nairobi there were two categories of people who came to lodge in Nairobi. Kwe mundu woka ugakora relatives aku well to do relatives meigite wega. Oh yes, na makehota nginya kiindo. Oh yes, ukaigua relatives aku maikara Westlands maikara Kilimani timaiti andu aingi na rugongo makona relatives a muthaiga na runda ono muthi ti aingi. Yes, na ria mani nao kana makiri nao ri kuu ni kwamba gukarituha hanini matienda murangano mwingi ningiona commuting ya kundu kuu ri no ndito. Yes, riu le moka ku relatives ao aria mahana well to do ri nwe abo ukariturwo ni maica kidogo kana kugega kuona order ya ikundu kuu that everyone is squeaky clean. Yes, nginye muriri ni maragwo ukaigua ati ni kuri thani ya mwana ya nyau ati nginya ni kuri tha cia kuria tha cia kuria nando gutie mundu atiwekagirwo thani yake ukiyetheraga sport. There is a dining table. Yes, na ni kuri tha. Yes, there is time for everything. Absolutely. Nungeko ni mako nginya na time for guikara uguo kwaraniria family time. Uko how was your day today Ryan and you Miriam na yako you and you kangethe it was good. that giremithia wasero iwa mutara maigo mwajagira ukuna kundu kwigari no kuria mwitu twokire guku twikora thina wihite gukira rugongo Actually wahothirwo kuma gicagi uke wethe warie Nairobi ugakora kunderu ugakora we oka muci ucio ri you are a resource. Ni guthie kwi mama guo wakinya Nairobi ri uri haria UTC uge onio ngari cia korogoco
wĩigĩrwo Kariobangi South kana Kĩangiciri. Ukagĩa culture shock. Yes. And those are some of the multimillionaires you're seeing today. Okira ikora kundu gutari onaki. Actually at some point ni wakinya ni uraikara kou. Ugatuika nginya niwe breadwinner. Ni unoretwo iguru. Yes. Ucangire hari. Yes. Kurio na guturo gwa family. Kundu riu gwikaragwo helter skelter. No organization, no nothing. Yes. Ugakwa riu weri ni wanjia kabaro waku wa kururia nguo. Hwaini no ũrĩrwo ũigĩrĩre kanyamũ hau. Nĩ ũra Goni. Oui. Ũmũthĩ thoko yaku ĩkũhinaga atĩa? Ndendagio mũthĩ. Ndũkĩambia ũtũmane mũtu. Gũtirĩ mũtu. Itũmana mũtu no ngĩhota rĩ wĩkĩre tũmaguta ho. Tondũ ngũthũkũma ngĩte rĩ tũgĩrĩrwo tũmatumbũ kiro tũmahu ũgakora we mũciĩ ũcio woka as a resort. Yes. Na nĩ wakinya andũ by the grace of God ũgacapass kinya income ya mũciĩ ũcio ũgatuĩka we rĩu nĩwe gĩtonga kũu. Ukama overtake nginya ũkayo service ya gate na matiakenaga kũigua atĩ rĩu nĩ werũgamia wĩnyonie ngĩũmbũka. Rĩu ningĩ wakinya in that situation rĩu we maũndũ maku nĩ metira nĩ wagĩa na mĩaramano nĩ wakinya rĩu gũkĩrĩ point of living nĩguo ũhoro ũcio nĩ wagĩa ngucanio. Wagĩa ngucanio ũragĩthiĩ kũ? Nairobi no kora mĩtua kĩ? Tiro ũcio no nginya ũngĩambatire na rũgongo. Ndwambe ũhorere kũu. Wambe wirugami. Nĩ maramenya rĩu weri wĩ sawa. Ona nĩ wĩigĩra ũguo weka shopping. Arĩa makĩrĩmĩtwo to kũrĩa andũ nao mokaga kwa mũndũ. Gũtirĩ nĩ ma relax. Matinda hau na Nickelodeon. Umagare na nĩ moe wĩ kũu matingĩrarĩra. You see ũngĩokire andũ anyu itonga rĩ ona gĩcagi nĩ mamenyaga nĩ wokire Nairobi tondũ nĩ ũkwamba ũhotherwo nguo iria itahũthĩkaga. Kuonwo gakuo kau karo wekĩra rĩ ti karongo. Taiti ĩyo rĩ tirĩ ya macembura ya acrobat. Mũtoki ũcio nĩ wa Nairobi na nĩ ũgũka rĩu na ngari yao ũkuĩirwo haha thutha na ũkanyitithio mwana. Ũngĩokire kwĩra relatives anyu itonga Nairobi kũlũnji ũgĩetha mĩaramano ya Nairobi no mwaka ũngĩendekithirie mũno ũtuĩke nginya katuni ga gũthekagia mwana. Oi mwana ũcio nĩ endete Mũngai mũno nĩ mahotanaga. Kumbe we you are going out of your equilibrium mwene na kamweka mulika mwizi gakua mondore ikia bucket na wambĩte kũrĩmia mabuti gĩcagi wambe wĩgũrĩre thimũ ũgĩũka Nairobi. Kanka Kimu. Kanka Kimu. Yakani shika baba. Ekaringithio kauga kai. No mwako witũ we. Ya gũbĩra. Ũngĩmenya hani nyitani witũ ndanyita thimũ. Ina munyaka. Munyaka we. No mwako ũngĩendekithirie. No kamathũkagĩra ngima ĩrĩa ya nene hakuhĩ na ageni. Na kũmenya kwĩna heho gakia njiko ihenya. No mwako ũngĩhakanĩrĩire gũikara kũndũ kũu. No rĩu wakora relatives aku me kũrĩa gwĩtagwo vitongoji duni rĩ nĩ ũke na mũnyore wa saladi na mwena wa maguta ma tawa. No thiĩ ũgethe bunjĩka thoko ya korogocu. Mũgwanja na bote wa